Ngatho nyingĩ mũno mwĩroreri, no tũthiĩte wega. Tũrenda kũingĩra thĩinĩ wa ndereti itũ ya cara rũkũ. Nĩ twagĩa na mũgeni ũngĩ kana nĩ twagĩa na bwana Chief Minister. Good morning, sir. Ngagũtĩĩa mũno rũcinĩ rũrũ nĩgetha wathiĩ kũrĩa ũkangucia. Ngakũririkana. Ũhoro wa rũcinĩ? Nĩ mwega mũno. Kawe na homa? No kahoma ka kandindĩkĩte hanini, no nĩ sawa, nĩ gagũthira. Ah, pole mũno. We are very positive. Ndimũ. Ũrariganĩrwo ũgĩtara ũkĩheana ũhoro ũcio, nĩ wariganĩrwo gĩtawa LED, gĩtawa kĩrĩa kĩa LED. Ĩĩ, na nĩ tũinĩte mũno na na rĩu andũ a NTSA tamenya matioyaga thimũ. Rĩu magũgĩkwo atĩa? Matioyaga thimũ ngeretie. Ndĩronire kibikibi ĩkĩrĩtwo ĩkĩrĩtwo rĩu Ĩĩ, LED. nĩirekĩrwo. Rĩu Na LED. ĩgekĩrwo merĩ. Rĩu irakana nginya mũthenya. Oh my God. Rĩu nginya mũthenya ũrona kĩ LED mũthenya kĩrĩa kĩraihu ũguo harĩa harĩa thĩ. No rĩu mũthenya rĩ nĩ kwegega cemania Tondũ na ũrona. kibikibi ũtukũ. By the way, kibikibi LED ĩmwe ya kibikibi ta maka ndũngĩona. Tamũgeithanie mwathi kamũira twanjĩrĩirie. Erori akameme o harĩa mũikaire mũretwĩthikĩre, ndamũgeithia mũno rũcinĩ rũrũ na ndĩhoe mũhera mũno. Ũmũthĩ nĩ nyuma na maũndũ karũrũ racererwo hanini, no Mwathani nĩ mwega. Mũthenya ũyũ nĩ Mwathani atũhe, reke twĩrutanĩrie na tũmũgoce na tũrute wĩra witũ nĩgetha tũgĩake bũrũri ũyũ. Bũrũri ũyũ nĩ Ngai watũheire, nĩ tũũthondeke. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩte rũcinĩ rũrũ nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria na tũmenye maũndũ ũrĩa magĩikaire. Na tũrenda kwarĩrĩria mwathi, ndiũĩ kana nĩ ũkoretwo wonete chance ya gũthoma ngathĩti kana gũcirora ĩ, no na nĩndĩramenya nĩ ũronete news ira na ũkaigua andũ a NASA no marakĩenda gũthiĩ na mbere na kwĩhĩtithia Raila Odinga, nayo thirikari ya Amerika nĩ yũkĩte ĩkauga maũndũ macio mũreciria mombe mũtigane nao. Nakuo kũrĩa mbunge rĩ, mũtongoria wa arĩa anini mbunge-inĩ nĩwe John Mbadi nĩ ahinyĩrĩirie mũrũgamano wao atĩ mĩhang'o ya kwĩhĩtithia Raila Odinga na Kalonzo Musyoka no ĩgathiĩ na mbere tarĩki 30 mweri ũyũ. Akĩaria thutha wa gĩikaro na barũthi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe Robert Godek wabici-inĩ gwake, Mbadi araugire mũrũgamo wao ũngĩcenjia angĩkorwo thirikari ya Jubilee nĩ ĩgwĩtĩkĩra kwanĩrĩra kunanĩra njũng'wa nao na kwarĩrĩria maũndũ matano marĩa mendekithĩtie. Mĩario ya Mbadi nĩ ĩnyitirwo mbaru kana nĩ ĩrakorirwo ĩkĩnyitwo mbaru nake nĩ mũndũ ũgwĩtwo Moses Wetangula ũrĩa ũkoragwo arĩ mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa National Assembly. Twambe tũigue ũhoro ũcio na njĩra ya kinyi kuma kũrĩ Maina wa Mwangi kamũira twarĩrĩirie. As many as are of that opinion, can you say aye? Mũrũgamo wa ngwatanĩro ya NASA wa kwĩhĩtithia mũtongoria wao Raila Odinga na mũnini wake Kalonzo Musyoka ndũgũcenjagia watĩra ona thengia wa barũthi wa Amerika gũkũ bũrũri-inĩ Robert Godek kunanĩra njũng'wa na atongoria a NASA mbunge-inĩ cierĩ harĩ igeria rĩake rĩa kwenda mororohie mũrũgamo wao na mahĩmbĩrie mĩario gatagatĩ-inĩ kao na kĩama kĩa Jubilee. Now what we need to do, kwa sababu tulisema ya kwamba kamati itaundwa. Akĩaria thutha wa mũcemanio ũcio, mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge ya bũrũri John Mbadi nĩahinyĩrĩirie akiuga atĩ mũrũgamo wao ũgacenjia wona kĩama kĩa Jubilee gĩetĩkĩra marĩrĩrie maũndũ matano marĩa NASA yendekithĩtie, mamwe mamo marĩ mĩtabanĩrie ya ithurano, mogarũrũku rũhonge-inĩ rwa igoti o ũndũ ũmwe na kũgacĩrithia ũtambũrũkia wa mahinya. Issue number one is electoral justice, which some people have added includes electoral reforms. I am careful in using the word electoral reforms because I think it has been overused and misused. To me, it is fortifying electoral reforms because we had started electoral reforms. Somehow, someone is stalling that electoral reforms on the way. So instead of just talking vaguely about electoral reforms, we need to say we are interested in fortifying electoral reforms and ensuring that there will be electoral justice. Number two, we have put forward the issue of protecting judiciary because we think after 1st of September, judiciary has received a beating which has affected the competence, the independence, and the objectivity of that institution as a whole in its entirety. Mĩario ĩrĩa ĩnyitirwo mbaru nĩ mũtongoria wa arĩa anini thĩinĩ wa mbunge ya Senate Moses Wetangula ũrĩa ugire no mũhaka mendekithia mao ma gwĩkwo kwa ũgarũrũku honge-inĩ itiganĩte mambe mahingio. With the continuing interference from NIS will not be fair. Can we sit down and agree to some reforms and say where and how did things happen to make the Supreme Court arrive at the ruling they did? Nobody was interested. So as far as we are concerned as NASA, there were no elections on 26th of October. We still want to have elections. But that notwithstanding, any elections in the same circumstances are likely to yield the same convoluted results. Ota mutugo nĩ mathire na mbere na rĩtana rĩa gũkĩhĩtithia Odinga mũthia-inĩ wa mweri ũyũ. AG has a responsibility. Instead of calling the media and addressing us on what is what is treason, and he has added some terminology, high treason and low treason. Before he says all those things, I think he needs to first tell us, advise the government properly. Muthenya wa ira kaunti-inĩ ya Kakamega, Odinga nĩ arereire arũmĩrĩri ake atĩ matigũcoka na thutha na no mũhaka akehĩtithio akiuga nĩ eharĩirie na kĩrĩa gĩkamũtũnga. Now what we need to do, kwa sababu tulisema ya kwamba kamati itaundwa. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Maina wa Mwangi. O tũgĩthiaga na mbere na ndereti ĩno rĩ, nĩtwagĩa na mũgeni ũngĩ thĩinĩ wa studio na tũtimwĩrĩga na mwaka ũyũ na tũtionanĩte nake, Mheshimiwa Jeremiah Kioni. Good morning, sir. Morning. Ũhoro wa Ndaragwa? Gũtirĩ na ũru. No gũcokeria Ngai ngatho nĩ atũhe mwaka ũngĩ mwerũ wa 2018. Thutha wa gũkorwo na mwaka mũritũ 2017. No tondũ nĩ aratũhotanĩire rĩ, ona 2018 hakĩrĩ nganja. Hatirĩ na nganja. No gũtũhotanĩra. Bũrũri ũyũ nĩ wa mahoya nĩguo tũũnyitagĩrĩra namo. Nĩndakeneire mũno kuona wĩ wa PCMF. Ngoragwo ndĩ wa PCMF kuma o kĩambĩrĩria kĩayo. Na nĩ gĩkundi kĩega tondũ nĩ gĩtũteithagia gũikara hamwe ta arũme. Rĩu na mwĩ hau mwĩ na Mwathi. Na Mwathi ndiũĩ nĩ wa gĩkundi kĩrĩkũ kĩa arũme tondũ mũndũ ũtarĩ kanitha nĩ mũndũ ũgwati mũno. Mwathi nĩ mũthuri wa kanitha. Mwathi nĩ mũthuri wa kanitha. Rĩu nĩ tũrenda tũteithĩrĩrie mũndũ ũgwĩtwo Ragaro nake nĩgetha agĩcoke ũhoro-inĩ ũyũ mwega. Ndĩ wa Gathoreki gatagatĩ. Ndĩ wa Gathoreki gatagatĩ. CMA. Rĩu athuri nĩ memenyire ti harĩa gatene andũ maikaraga oro ũguo bwa. Rĩu ũgũtwĩra kana nĩtũgũthondeka men fund. Geithania mheshimiwa nĩgetha twanjĩrĩrie ndereti. Ngwenda kũgeithia wa mbere athikĩrĩria othe kana eroreri othe a Kameme TV, na wa kerĩ akwa kũrĩa Ndaragwa, na gũcokia ngatho nĩ tondũ wa gũkorwo mweke kũgĩa na mweke rũcinĩ mwega kwaranĩria na gũcokeria Ngai ngatho nĩ gũtuiga muoyo. Asante sana nĩ ũndũ wa gũka rũcinĩ. Ndĩrenda gwĩtĩkia atĩ nĩtũkũgĩa na ndereti njega, ndereti ĩgũkorwo ĩkĩonereria mwĩroreri mwerekera wa bũrũri nĩ ũrĩkũ. Tũrarĩrĩria ũhoro wĩgiĩ andũ megwĩtwo NASA tondũ mũthenya wa ira mũndũ ũgwĩtwo John Mbadi toguo wakĩigua hau rũgano-inĩ rwa Maina wa Mwangi nĩ atĩ ngwatanĩro ya NASA yugĩte wa mbere cabinet secretaries othe arĩa megũkorwo makĩanĩrĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri kana mũndũ ararĩ cabinet-inĩ ĩyo ĩngĩ kana ndararĩ ho nĩ agĩrĩire gũkorwo agĩkwo fresh vetting. Ũcio nĩ ũndũ wa mbere. Magacoka mage contradict oroho makauga atĩ matigũkorwo makĩnyita itemi thĩinĩ wa vetting ĩyo mararĩrĩria ũhoro wayo. Ũndũ wa gatatũ nĩ atĩ thirikari ya Amerika thutha wa gũcemania na o mũthenya wa ira nĩ ĩramerire mathiĩ kahora kũringana na ũrĩa makĩbangĩte nĩ tondũ mĩtaratara ĩrĩa menayo ti mĩtaratara ya gũtwarithia bũrũri na mbere, nĩ mĩtaratara ya gũkorwo ĩgĩcokia andũ na thutha. Ingĩra thĩinĩ wa ndereti ĩno na njĩra ya gũtũhũrĩra thimũ na namba nĩ 0 7 4 0 0 2 1 2 4 5 kana 6 kana 7 kana 0 7 3 5 7 8 8 7 6 6. Ragaro mwĩna maũndũ matano. Maũndũ maya matano mwanjĩrĩirie na maũndũ ta 30 ũguo mũgĩũka maũndũ 11 maũndũ 12 rĩu mwĩ maũndũ matano magakinya notirĩ. Itaingĩrĩire hau ndĩrenda kwaria na andũ megwĩtwo media. Media nĩ makoretwo makiuga nĩ marahũrwo thikũ igĩrĩ hĩtũku. Media matirahũrwo, nĩ makorwo me kĩndũ gĩtagwo responsible. Ĩtagwo responsible information. Magĩe information responsible na kĩrĩa maraheana. Media ĩno rĩ nĩo mandĩkaga magathĩti-inĩ ũhoro wa mũrimũ wa Rosemary e South Africa. Mũndũ arwara rĩ nũ ũtarwaraga? Tiga kwandĩka mũno ũhoro wa mũrimũ wa mũndũ no wamoririe gũtirĩ mũndũ wamoririe. Media ĩno nĩyo yandĩkaga Dominion, makekĩra Raila Dominion nĩgetha makenie mwena. Nĩ ndĩroka tondũ ndũkũndinia nĩ ũndũ rĩrĩ, ndũkũndinia tondũ rĩrĩ nĩwe ugire tũthiĩ twambe tũrĩhe thitima nĩ tũgũcokerera kĩ ũhoro wa media, na no nginya ndĩkie hau. Koguo media mandĩka ũhoro wa ũrĩa kũrathiĩ ngathĩti-inĩ thaa ici ũhoro wa Ruto na Uhuru, magũthwo matige kuga nĩ marahũrwo. They take responsibility tondũ mandĩka maũndũ ma NASA gũtirĩ mũndũ moragia, nĩ mandĩko na mangĩenda kwandĩka thaa ici. Na mwarũgamire Kĩbira mũkiuga ndũkagũre ngathĩti ya Daily Nation na ndũkerorere NTV, ũguo ti kũhũra media. No tũtiamahũrire ngundi, no nyita haha nĩ ngundi marahũrwo, haha nĩ ngundi marahũrwo. Nduonire Francis Gachuri akĩhũrwo ODM headquarters. We nĩ ũrathikĩrĩirie, nĩ ũrathikĩrĩirie clip ĩrara, nĩ ũrathikĩrĩirie Mwaura wa Ndung'u athire Kĩbira na agĩthiĩ akĩhũrwo. Ĩkaigakaga ũraikara Kenya ĩrĩkũ? Ahũrirwo nĩ goons, no ndahũrirwo nĩ mũndũ mwenyewe ũrĩa ũrandĩkĩrwo story. Gũtiramakania no ahũrire, ahũrirwo tondũ arutagĩra Kameme TV Media House. Nĩkĩo ngũririe amba ũtigane na ndereti ĩyo nĩ ya mũthenya ũngĩ. Amba ũnjĩre kĩrĩa maũndũ matano, maũndũ matano magakinya noti rĩ, magakinya noti after that test mweri 30, mweri 30 twathiĩ Uhuru Park tondũ gũtirĩ kĩndũ gĩtagwo treason hau. Treason nĩ tũĩ, nĩ tũĩ treason ũrĩa yugaga, Cap 63 nĩ tũĩ, ona Besigye Uganda ndarĩ na treason na nĩ apicirwo. Angĩkorwo Besigye ndarĩ na treason ĩ, nĩ Raila ũkũgĩa treason. Tũtikariganĩrwo Raila arĩ na treason charges 82 agĩikara mĩeri 6. Koguo we nĩoĩ treason tondũ anakorwo ho. Ĩno ti ya kũmakania atĩ thaa ici nĩguo gũgũtuĩka kwĩna treason atĩ tondũ Raila nĩ arapicwo. Githu Muigai nĩ atige kũnegena, nĩ atige apicwo nĩgetha anyitwo. Tiga kwĩra mũici wa iya nĩ ũkũnyitwo, nĩ ũtige aiye nĩgetha anyitwo. Nĩ atige gũkorwo pastor twĩraga atĩ kwĩna kwa ngoma, ithuĩ nĩ tũĩ ngoma eho, mũndũ ũrenda kũingĩra ho nĩ aingĩre. Koguo Raila tondũ nĩ arauga nĩarenda kũingĩra ho, reke tũingĩre nake. Koguo nĩ areke Raila agĩe treason ĩyo tũraigua, akanyitwo athiĩ igoti rĩu agatwarwo gũkũ nĩ Makandara, ohwo ũguo maroiga nĩ akohwo. Angĩkorwo nĩ kũnyongwo tũkamũtwara kamĩtĩ ĩyo ndĩyo ya kũnyongwo, tũrũgame tũmwĩroreire tũmũhoere anyongwo. Yes, no tũtige kwĩrwo atĩ nĩ high treason. Gũtirĩ kĩndũ ta high treason in the book, by the way. Treason is treason. There is no high treason, low treason, mid treason. Let it be treason. Mwathi, ũndũ ũyũ ngwĩciria mbũ nĩ ngwĩrĩte nĩ ũndũ njiguaga ũgĩthumbũra kidogo, tondũ ũrĩa tũrathiĩ tũkĩũhĩgaga ta andũ a Kenya noguo tũrathiĩ tũgĩkĩgaga. Na ndĩroiga ũguo ndĩna gĩtĩo mũno kũrĩ andũ arĩa maroiga nĩ makwĩhĩtithia, tondũ hau hena mawakiri, Rangaro nĩ ndagĩtarĩ, koguo nĩ mũndũ mũthomu, na mabũrũri matongoragio nĩ either sheria kana ũgakorwo nĩ bandits. Na bandits nĩcio itatũmagĩra sheria ciona, ona nĩ moigaga moya thirikari moigaga nĩ twaiga sheria kando. Ngoiga rĩu bũrũri wa Kenya rĩ, gũkorwo kwĩna thĩna ũrĩkũ, gĩthurano gĩekirwo nĩ gwekirwo atĩa, gwĩ katiba ĩrĩa yagĩrĩirwo gũtongoria bũrũri ũyũ. Na katiba-inĩ ĩyo rĩ, nĩ njiguĩte Orengo, nĩ njiguĩte Mbadi, nĩ njiguĩte angĩ ma MP makĩgeria kuonania ũrĩa wana ũcio ũgekwo mweri 30 ũrĩa wĩ katiba-inĩ. Reke ngwĩre ũmũthĩ katiba nĩ kabuku kanini mũno ka page 210. Mwathi ũcio ti wana, uga tu kĩrĩa ũroiga no ndũkawĩte wana, tondũ nĩ andũ agima me hau, na wana nĩ kwaria language ĩtagĩrĩire. Koguo no nyende a withdraw tondũ andũ arĩa mararia harĩa nĩ andũ agima, magakorwo hau andũ agima manatongoria bũrũri ũyũ ta prime minister. Koguo wana ti wana, na wana ũrutagwo nĩ ciana. No ndũĩ nĩ waheo kanya ga kwaria, reke angĩaria ndingĩaria tondũ tũtirarũa. Niĩ nĩ mawoni makwa ndĩraruta na gũtirĩ ũndũ ngũ withdraw ona hanini, tondũ njũĩ wana nĩ mũndũ mũgima agĩka kĩũndũ kĩrĩa kĩagĩrĩirwo gwĩkwo nĩ mwana. Lack of understanding ya kĩũndũ kĩrĩa ũreka, ũcio nĩguo wĩtagwo wana. Ti kũmwĩra atĩ we nĩ anyiha. Katiba ĩ clear ũrĩa yugĩte. Katiba ĩyo ithuĩ nĩ ithuĩ twamĩcagũrire tũkiuga ta andũ a Kenya Tukĩmĩcagũra tũkiuga ĩno nĩyo ĩgwĩka atĩa, ĩgũtũtawara. Ĩyo nĩyo twagĩrĩirwo gũthoma tũmenye ũrĩa ĩroiga. Na niĩ no ngorwo itakũmĩtĩkia, no ngorwo itakũmĩenda. Niĩ ndakwĩrire ndavotire no. Tondũ yarĩ na maũndũ maingĩ mũno, including some of these ici cia county governments, nĩ county nĩ cigana. To niĩ ndeciria 2047 nĩ gũcokia ũkabira. That was one of my issues ĩrĩa ndarĩ nayo, na maũndũ maingĩ matiganine meho. Na nĩ ma ona andũ a ciaca magĩtĩkĩra atĩ 80% nĩ njega, 20% nĩyo njũru. Rĩu ũramenya 20% ya gũtongoria thumu, because to maica-inĩ maitũ rĩ, maũndũ maitũ marĩa matũtwara na mbere nĩ 20% nĩ maũndũ marĩa twĩkaga. 20% ya tokorwo nĩ ĩrĩa njũru. Njuge thĩna wakwa nĩ ũcio, tondũ rĩu rĩ is very clear, ona hatirĩ ũhoro wa gũtinda ũkĩaria ũhoro wa treason, ũtinde ũkĩaria ũhoro wa mũndũ kũnyitwo, mũndũ wa kũragwo. Nĩ kũrora atĩrĩrĩ, ithuĩ ta andũ rĩ, nĩ tũrarora sheria iria iratũtongoria, nĩ tũretĩkania nacio? Tondũ no tũrege gwĩtĩkania nacio, tuge atĩrĩrĩ, katiba ĩyo rĩ, nĩ tũmĩte nĩgetha tũgĩtuĩke rebel country, tũtuĩke ta mabũrũri marĩa mangĩ ta Somalia, marĩa matatũmagĩra any constitution. Sheria nĩ ya mũndũ ũrĩa wathondeka harĩa arĩ. Noguo nĩguo ndĩrona tũranjia gwĩciria, na Ngai atũteithie nĩgetha tũgĩkinya mũthenya ũcio rĩ, akorwo tũhingũrĩte mĩtwe nĩgetha tuone ũrĩa tũkũdeal na ũhoro ũcio wa gwĩka atĩa, wa andũ kuga atĩ no tũige katiba thĩ twĩke maũndũ maitũ marĩa tũkwenda. Easy. That's my Mheshimiwa. Wa mbere o rĩngĩ nĩ gũcokia ngatho tondũ nĩ tũkinyĩte hau tũkinyĩte. Sorry. Na tũkinyĩte hau tũkinyĩte nĩ ũndũ wa kũhoya Ngai na gwĩtigĩra watho na gũtĩa watho na kũrũmĩrĩra. Ndikoretwo ndĩ mũndũ ũrĩa ũmwe wa arĩa marenda kwarĩrĩria kĩũndũ kĩrĩ na andũ mataramenya kĩũndũ kĩu nĩ kĩrĩkũ, tondũ tũgĩkĩarĩrĩria nĩ kũmateithia mambĩrĩrie gũthererwo nĩ meciria. Nĩ nyendaga gũthikĩrĩria mũno mũndũ ũcio ũcio ũrenda gwĩka ũguo auge, nĩguo tũkĩmenye nĩ atĩa arenda. Nĩ ndathikĩrĩria mũthuri ũgwĩtwo Rigaro, ndathikĩrĩria ndinaigua ũguo ndauga, koguo hatirĩ na ũndũ wa gũcokia. Ũrĩa niĩ ndingiuga no kuga atĩrĩrĩ, nĩ njiguĩte andũ makuga atĩ they are going to, nĩ magwĩka, nĩ magũtua bũrũri ungovernable, na nĩ makũ make sure atĩ Uhuru ndarĩ ũndũ ahingia mĩaka 5. Na mũndũ agĩkorwo na meciria macio rĩ, nĩ hakĩrĩ na watho ũrĩa ũtũmaga mũndũ arũmĩrĩre watho ũcio, na ithuothe tũgetĩkanĩra watho ũcio nĩguo tũkũhũthĩra nĩguo tũkorwo na mũtaratara na ũgima wa mĩikaranĩrie. Na mũndũ ũrĩa ũrĩkorwo arĩ na bata wa kuna watho ũcio rĩ, nĩ egũcemania na arĩa marĩ o, ona hatirĩ bata wa gũtinda tũkiuga wĩtagwo atĩa, ũcio ti wĩra witũ. Ũndũ ũrĩa twĩnaguo ndagĩka-inĩ ĩno nĩ kuga atĩ cabinet nĩ ĩrathurwo na nĩ thure nuthu, na nĩ tũgũkorwo tũkĩgĩa mweke, arĩa marĩ kamĩtĩ-inĩ nĩ mahetwo mweke ũcio wa gũthiĩ kuga cabinet andũ aya matariĩ mahana. Harĩa ndingĩenda gũtheria nĩ atĩrĩrĩ, niĩ ndingĩkorwo ndĩrĩte bunge mũthenya ũcio tondũ nĩ ndarĩo nĩ nda, kana nĩ ndĩ na thĩna ũngĩ wa mwĩrĩ, kana nĩ ndiganĩirwo nĩ kĩrĩa gĩatũmĩte thiĩ kuo ndũmĩtwo nĩ andũ a Ndaragwa. Ũndũ ũcio ndũkagiria mũndũ mũmbunge wa Kiambu aikare kũu na acire kĩrĩa kĩrĩ kuo, tondũ mbunge ndĩthiagwo nĩ mũndũ wa kĩama gĩkĩ na kĩama kĩrĩa, ĩthiagwo nĩ MPs, nĩ andũ acio athure kũu, na mahĩtũkagia, matihĩtũkagia marĩ kĩama gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ, mahĩtũkagia marĩ ambunge acio. Koguo rĩrĩa mũraihũria register harĩa, tũgĩthiĩ kũihũria register arĩa mekuo rĩ, ona tũgĩtarwo rĩ, tũtitaragwo andũ aya nĩ a kĩama gĩkĩ mekuo na aya nĩ a gĩkĩ mekuo. Gũtaragwo kũrĩ na mbunge 50, kwĩna quorum ya kwarĩrĩria ũrĩa bũrũri ũgũthiĩ na mbere ũhoro wakinya hau. Koguo mũngĩigua we ndũkwenda gũkorwo kuo tondũ kĩũndũ kĩu meciria maku matikinyĩte gũkĩarĩrĩria, kana nĩ kĩũndũ nĩ kĩraregana na ũkristiano waku, kana o kĩthĩna kĩrĩa ũrĩ nakĩo, bũrũri ndũngĩrũgama nĩ tondũ waku gũtĩra. Na nĩkĩo mũndũ acokaga agakĩrorwo nĩ arĩa mamũikĩirie kura, makarora atĩrĩ, mũndũ ũyũ nĩ akinyĩtie gĩkĩro gĩa gũkorwo tũkĩmwĩhokera rĩngĩ maũndũ ta marĩa twamwĩhokeire, tondũ angĩkorwo na ndakoragwo kũrĩa gũkoragwo icirĩro rĩa andũ mekuo rĩ, akĩrĩ wa wĩra ũrĩkũ? Ngenda kuga atĩrĩrĩ, nĩguo hekĩrwo quorum ya andũ 50 mbunge, nĩ tondũ maũndũ ta maya nĩ moĩkaine atĩrĩrĩ, no kũgĩe andũ mangĩenda gũkorwo makĩgiria bũrũri ũthiĩ na mbere, na ti mbunge ya mbere. Gwakĩrwo atĩrĩrĩ, mangĩkorwo magu atĩ andũ arĩa othe mathurirwo nĩ metĩkĩrĩte gũtigathiĩ na mbere, na ndũngĩhota gũkinyia 50 bunge nĩguo gũthiĩ na mbere, ũndũ ũcio no ũrũgame. Rĩu kĩrĩa kĩho nĩ atĩrĩrĩ, rĩrĩa tũrarĩ mbunge nĩ twahĩtũkirie atĩrĩ, kamĩtĩ ĩrĩa twĩtaga Committee on Selection, nĩ twamĩhe rũtha na tũkĩhĩtũkia tũrĩ mbunge ithuothe atĩ nĩ twamahe rũtha rĩrĩa tũrĩ nja, president angĩambĩrĩria gũkorwo na cabinet yake nĩ makwambĩrĩria gũikarania na andũ acio mamathuthurie mone nĩ agĩrĩru. Mbunge ĩgĩũka mweri 13 rĩ, andũ moke nao marie kũringana na ũrĩa kamĩtĩ kana kũringana na mawoni mao, na ndeto ĩyo ĩthiĩ na mbere. Kũngĩenda kuga atĩrĩrĩ, nĩ njiguĩte hau nĩho ndĩrona hena bata kwaria ũhoro wao, nĩ njiguĩte andũ makiuga ũ ithuĩ tũtigakorwo kuo kũbeti maminista ucio nĩ hiyo pia ni haki yako, ona gatiba noguo yugĩte, hiyo pia ni haki yako, wenda gũikara na kũikara, gũtirĩ kĩndũ kĩngĩgiria cabinet ĩthiĩ na mbere na gũthondekwo atĩ tondũ we nĩwaikarire nja ũkĩigua ndũkwenda gũka mbunge. Argument tũrĩ o hau rĩ, njuge nĩguo tũmenye, nyongere njuge atĩrĩrĩ, na nĩndanyitĩkĩria bwana Mwathi tondũ ndaigua maũndũ marĩa aragweta. Angĩkorwo kwĩ maũndũ ma kwenda kũgarũrwo thĩinĩ wa gatiba, gatiba ĩkĩandĩkwo nĩ yandĩkirwo hena ũmenyo ũcio atĩ nĩ gũgoka andũ angĩ na meke mende mũikarĩre ũtiganĩte na ũrĩa tũrĩ naguo, koguo mũrango ũrĩa makagera gũka kũgarũra gatiba nĩ ũyũ, na mĩrango ĩrĩa ĩrĩ kuo nĩ ĩrĩ kuo mĩingĩ ĩhingũrĩtwo ũmwe waguo nĩ kũgera thĩinĩ wa kamĩtĩ cia mbunge. Gũikara thĩ na kwambĩrĩria kwĩra bũrũri Uhuru kana Ruto, president na mũnini wake, no magarũre gatiba, no gũthũkia, no gũte mahinda, tondũ gũtirĩ hĩndĩ president agaikara thĩ na mũndũ tawe akwĩre nĩ tũgarũre haha. Gatiba nĩ yaimire andũ acio othe hinya na tũkĩiguithanĩria matigakorwo na hinya ũcio. Ũndũ ũcio ũrĩkagwo ũgerete mbunge kana andũ enyewe macokanĩre ta ũrĩa hĩndĩ ĩyo ndiũĩ kana yetagwo atĩa kĩama kĩrĩa Okoa Kenya mageretie gũcaria mirioni kĩndũ ta kĩu. Na rĩu ũngĩkĩenda gũka kĩama-inĩ kĩu rĩ, niĩ nĩ niĩ chairman wa kamĩtĩ ĩyo ya Constitution Implementation Oversight Committee, na twĩ tayari gũthikĩrĩria maũndũ macio mothe. Waremwo nĩ kũmathathaũra tũgũthathaũrĩre. Reke twambe tuoe thimũ kamũira tũkĩte kwĩ Bwana Ragalo. Kameme TV, hello. Ndamwambũra mwega rũcinĩ rwa mũthĩ. Ndĩ mwega biũ ngura ũhoro wa rũcinĩ. Nĩ mwega mũno gũkorwo thiĩ mwena wa Thika. Ĩĩ. Ĩĩ tũkarahũka wega tũngĩra mĩtambo-inĩ ya Kameme TV. Asante sana nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na nĩ thengio mũno tũcokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa gũtũkinyithia haha. Nĩguo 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 ngeithĩria ageni acio othe. Twageithĩka. One rĩu na niĩ rĩ, gakiuga ũhoro wĩgiĩ na Saul marakiuga rĩ, ũcio nĩ ũndũ ũtagĩrĩire na nĩ tũkuona kana magagĩka ũguo. Ũguo Ragaro arakiuga ithuĩ tũgakĩona nĩ ũndũ ũtangĩhotekeka. Ĩĩ rĩu na andũ ndĩgĩcoke ndĩkĩmwĩra atĩrĩrĩ Ragaro nĩ mũndũ mũnini mũno, agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩamba mũthingi wake wa kĩũteti, no ti kũingĩrĩra ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũngĩ. Ta rĩu ũguo aingagĩrĩra ũhoro wĩgiĩ Raila makanyitanĩra. We nĩ mũndũ mũnini agĩkorwo akĩamba mũthingi wake nĩgetha ahote gũtuĩka wa gũtongoria andũ, tondũ we nĩonekaga nĩ mũndũ mwega, no aingĩrio magerio-inĩ kũrĩa nĩ Raila rĩ, agatuĩka wa gũtahwo. Arabu angĩcoka wone kũrĩa arũgamaga ĩ nĩ Ruiru. Ndũngĩrũgama kũndũ ta Ruiru ũcoke gũkorwo ũkĩaria ũguo ũraria, tondũ amenye nginya okorwo nĩ raia arĩa mekuo rĩ, meta Ruiru na arĩa me kũndũ kũngĩ ona Gĩthumo na kũrĩa kũngĩ na Homa Bay rĩ, nĩ monaga ona magacanũka, makona Raila na andũ ake matireka ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ macanũkĩtwo. Makona ona kũndũ ona harĩa tauga nĩ mũtongoria witũ rĩ, ai kũndũ kũmwe nĩ ararũga kĩ, nĩ ararũga mĩhaka, tondũ kwĩna president na nĩ arauga nĩ ekwĩhĩtithio. Haya. Ĩĩ thank you mũno, ũtinde wega. Nawe ũtinde wega mũno ngura na ũgeithie mũno andũ a Thika, mũgĩe na mũthenya wĩna umithio. Haya. Tuoe thimũ ĩngĩ. Kameme TV, hello. Ndũng'ũ. Kwana atĩa Mũnyĩrĩ ũhoro wa rũcinĩ? Gũtirĩ na ũru gũkũ mwena wa Thika. Ũrĩ o kuo wega? Ĩĩ gũkũ tuga ithuĩ no Kameme. Thank you very much nĩ ũndũ wa gũtwĩrorera na nĩ thank you mũno nĩ ũndũ kwĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũkinyithia haha ithuothe rũcinĩ nĩgetha twaranĩrie. Gũtirĩ ũndũ ũngĩ. Ũkwenda gũtwĩra atĩa? Andũ ngeithĩrie atongoria acio na ndĩmere Happy New Year. Happy New Year, nĩ thank you. Ĩĩ rĩu rĩ. Ĩĩ. Ndũng'ũ ena ũndũ ũmwe kwĩragwo. Mwana ũtaciaragwo rĩ. Na tũkĩigua aragĩciarwo rĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Kaĩ agĩkorwo etereirwo kĩ? Gĩkĩ nokĩo kĩrĩa kĩũria ingĩũria tondũ rĩrĩ. Ũkuga karĩa gegũciarwo gaciarwo? Rĩu tũiguaga atĩ ĩĩ tũrehĩtithio rĩrĩ, tũrehĩtithio Januari, tũrehĩtithio mweri ĩmwe, tũrehĩtithio mweri 30. Ndwĩre aragaro mariganĩrwo, thirikari twagĩire. Na thirikari nginya mamĩnĩsta nĩ marakĩona nĩ macagũre. Gũtirĩ ũndũ ithuĩ tũtigĩtie na tũmere ndũng'ũ ithuĩ tũtirenda ũhoro wa siasa. Okorwo nĩ ũhoro wa siasa marenda rĩ, ithuĩ tũrenda ũthii wa na mbere. Ithuĩ tũrenda kuona mũtu ũkĩgũa, tũrenda kuona thitima tũgĩciona, tũrenda kuona mathomo mega. Koguo aragaro erwo atĩrĩrĩ, rĩu tondũ no arakĩunga mũkono atĩ kwĩhĩtithio rĩ, 2022 no agakĩenda gĩtĩ tondũ nĩarakĩona ndagakĩiganĩra ona agĩcindwo. Haya, nĩ thengio mũno Mũnyĩrĩ wa Waya, mũgĩe na mũthenya mwega mũno andũ a Thĩka, tũmwendete mũno ta andũ a Kameme. Ĩĩ tũmwendete mũno na ithuĩ mũno. Haya, asante sana. Tuwe thimũ ĩngĩ. Kameme TV Mũnyĩrĩ. Nĩ Kandang'o. Ũhoro wa Kabatini na Ikuru. Gũtirĩ na ũrimũ nĩ Mũnyĩrĩ wa Mbarire. Ĩĩ tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Nĩ wega mũno. Reke niĩ njuge atĩrĩrĩ. Na njĩre mbona garo e hau. Ĩragwo ĩkũhĩtia na mũguĩ ndĩrathaga na njoya. Na reke njuge mweke wehera rĩ, mũndũ nĩ gweterera etagĩrĩra mweke ũngĩ. Reke njuge rĩrĩa taugire igoti rĩatuire ũhoro wa gĩthurano gĩcokerwo rĩ, andũ a ODM nĩ macerebratire mũno na makĩona ũhotani ũrĩ mwena wa tũkĩona nĩ sawasawa. Igoti rĩu rĩu rĩgĩcoka rĩgĩtua cira, Uhuru nĩ ahota nĩwe president wa bũrũri wa Kenya. Nĩ magwĩciria nĩ kũrĩ njĩra ĩngĩ mangĩhota kwaria gũtuĩke nĩ magwĩtoria thĩinĩ wa maũndũ marĩa maretonyia, mathũkie bũrũri ũyũ. Judges matirĩ hamwe na igoti inene, gatiba tiguo ĩrauga kũngĩthiĩ atĩa. Ningĩ tondũ ndaiguire barũthi wa Amerika akiuga atĩ andũ maranĩrie hihi magĩtonya thĩinĩ wa thirikari. Kwa rĩrĩa president wa Amerika ahotirwo rĩ, kũrĩ ũrĩa wahotirwo nĩ metanire metanire marĩrĩrie. Ithuĩ ũhoro ũcio matianinie na ũhoro ũcio magĩkinya mũico. Reke niĩ njuge andũ a ODM nĩ bũrũri ũyũ marenda gũthũkia. Na kĩrĩa mareka marenda kũgeria mũnyaka. Chance loss is loss, meterere mĩaka ĩtano nginya hĩndĩ ĩyo ĩkinye. No matikageria gũtũmĩra andũ a me thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, nĩ tondũ reke ngwĩre mũndũ witũ na mũndũ ũrĩa ũtarĩ mwega angĩtuĩka nĩ aigwo harĩa ahũrwo kana oragwo, onaga andũ a timu yake moka othe kũmũsupport. Wahota gwĩciria atĩ andũ acio nĩ ega mũno, no nĩ mamenya mũndũ mamũsupport tondũ wa mũthemba wao. Ũguo matikwaga andũ makũrũgama thĩinĩ wa bũrũri ũyũ makĩenda gũthũkia Kenya ĩno. No ndĩmere makorwo na ũndũ ũcio wa kũrera bũrũri thĩinĩ wao. Please, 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 meterere mĩaka ĩtano tondũ mweke ũcio nĩ wahĩtũkire rĩ, matikagerie gũcina bũrũri ũyũ. Please, metĩkĩre ũrĩa wahotanire President Uhuru Muigai wa Kenyatta athane, meterere mweke ũngĩ tondũ kĩama kĩu nĩ kĩna kĩna andũ aingĩ mũno. Onokorwo Raila nona mweke wake ta wehera rita rĩrĩ rĩ, ena andũ arete gĩũteti nĩamarũgamie hĩndĩ ĩyo ĩngĩ nĩgetha bũrũri ũyũ tũtikareke ũhĩe mũndũ witũ. Nĩ ngatho mũno Mũnyĩrĩ wa Mbarire nĩ ũndũ wa ciugo icio ciaku, na twĩtĩkie atĩ atongoria aitũ nao nĩ megũkorwo magĩthikĩrĩrio nao. Ĩĩ noguo mũndũ witũ. Asante sana. Tuwe thimũ ya mũico. Kameme TV, hello. We, mbũrũ. Kona atĩa baba? Ũrote baba. Gũtirĩ na ũru ona hanini ũhoro waku. Nĩ kwaga biũ gũkũ marakarithania igũrũ tũkamũmũkĩra wega biũ ĩ. Ĩĩ. Tũkĩũguo baba. Ũkwenda gũtwĩra atĩa? Atĩrĩrĩ baba, njinirie atongoria aitũ hau thĩinĩ mũno. Nĩ ndacokia ngatho mũno. Niĩ na mawoni makwa kana ũrĩa ngwendaga kuga rĩ, andũ aya a NASA kana ngwatanĩro ĩno ya NASA mbũrũ rĩ, andũ aya mendete kũiga andũ ao me busy, me busy, me busy. Ũngĩririkana tũtanathurana gĩthurano gĩkĩ gĩa 26 rĩ, maugaga atĩ wakiapisha tunaapisha. Mweri ũcio ũgĩthira, ũyũ wa Dithemba ũrathira, na ĩno nĩ Januari ningĩ nĩ moerera. Niĩ mawoni makwa ingiuga atĩrĩrĩ, Akenya matikagĩe na wasiwasi. Andũ acio nĩ busy maraiga andũ, gũtirĩ kwĩhĩtithio Raila Odinga angĩhĩtithio, nĩ andũ maraiga busy, na mweri ũyũ wathira ona ũcio ũngĩ makauga ũguo. Ũndũ ũrĩa mwega nĩ thirikari yoere andũ aya ikinya nĩgetha mahorere, nĩgetha andũ marute wĩra, tondũ rĩu nĩ mwaka ũmwe na nuthu ũteti-inĩ, tũgũkĩruta wĩra rĩ mbũrũ. Thengiũ mũno mbũrũ itũ baba, nĩ tũkwaranĩria baba. Asante sana. Njĩtagwo Kĩai wa Naivasha. Na nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ. Thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ, nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũcioya. Kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ kĩbũgũ igĩrĩ ĩmwe igĩrĩ ithano kana ithano kana ithathatũ kana kĩbũgũ mũgwanja ithatũ ithano mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja ithathatũ ithathatũ. Rakalo, ngwatanĩro ya NASA nĩ yugĩte nĩ yendete mũno gũkorwo ĩkĩrũmĩrĩra watho ũrĩa ugĩte na nĩ yugĩte reke ndĩkie kĩũria na nĩ yugĩte na nĩ mugĩte na hĩndĩ ciothe nĩ mugaga Raila Odinga nĩwe warĩ mstari wa mbere gũkorwo akĩrũĩrĩra katiba ĩno njerũ ĩrĩa twĩ nayo. Kũringana na ũrĩa igoti tũgĩthiĩ gĩthurano mweri inya mweri wa kanana tũgĩka gĩthurano tũkĩrĩkia gĩgĩcokio igoti-inĩ gũgĩtuĩka hihi gĩthurano kĩu gĩothe nĩ null and void no nginya gwĩkwo gĩthurano kĩngĩ. Gũgĩkwo gĩthurano kĩngĩ President Uhuru Kenyatta akĩhota tũrarũmĩrĩrwo watho ũrĩa ugĩte watho ũkiuga no nginya aapicĩrwo kĩharo-inĩ handũ public gũtanakinya thaa 8 cia mũthenya tũgĩthiĩ tũgĩka ũguo. No rĩu ngwatanĩro ya NASA ĩrauga atĩrĩrĩ process ĩyo yothe ndĩra recognize maũndũ macio mothe mekĩtwo na tũrĩ oro hau rĩ andũ arĩa mara complain mathurirwo na process oro ĩyo nĩkĩo kĩratũma makorwo me thĩinĩ wa bunge magĩteta. Haha rĩ ndĩrona ta hena ũrĩa tugaga double standards ya kuga atĩrĩrĩ ithuĩ watho nĩ tũrenda kũrũmĩrĩra watho no harĩ ũguo mũrauga yani tũrarũmĩrĩra watho nginya harĩa ithuĩ ũratũkenia nginya mweri inyanya hau niho mũrenda tũcoke atĩ results cia mweri inyanya nĩcio ciagĩrĩire na gĩthurano nĩ mwacelebrate mũno hĩndĩ ĩrĩa Supreme Court yaugire gĩthurano kĩu gĩtiarĩ kĩega. Handũ hau harathiĩ atĩa? Wa mbere nĩ ngwĩra Mũnyĩrĩ wa Thĩka nĩ wega wahũra thimũ no ũrageria kũni blackmail. Nĩ ndikwaga kuga ũrĩa ndĩrauga nĩ ũndũ nĩ ndĩrarũgama Rũirũ na gwetha kura atĩ ngorwo ndĩ mũmbunge. Right nĩ kuga ũrĩa ũrenda kuga na hakiri ciaku ũrĩa irakwĩra nĩ right. Koguo ndikwaria ũrĩa Jubilee ĩrenda nĩ ũndũ ndĩ Rũirũ hau hatiagĩrĩire. Na kũu Rũirũ kwĩna andũ a NASA na kũu Rũirũ kwĩna andũ a Jubilee o ta ũrĩa Gĩthumo kũrĩ ona andũ a Jubilee. Koguo niĩ stand yakwa atĩ ndĩ NASA as at now na ndikwaga kwaria ũhoro wa NASA tondũ 2022 yakuhĩ ingĩkaga gĩtĩ ngakena tondũ njaga gĩtĩ nĩ kwaria ũrĩa kwagĩrĩire hane ta kamotho mĩaka yothe nginye haha. Ũyũ ũhoro wa witũ wa NASA wĩ katiba-inĩ. Katiba ĩno ĩraugwo haha nĩ andũ aya erĩ rĩ matiratwĩra yandĩkĩtwo ha nĩ chapter ĩrĩkũ nĩ article ĩrĩkũ matiratwĩra maroiga nĩ against katiba nĩ katiba ha ithuĩ tũroiga supremacy ĩna andũ na andũ no mende ũrĩa megwĩkwo atĩa megũtwarwo either metware o kana matũmĩre andũ arĩa mekĩte atĩa mathurĩte na ũgatuĩka atĩ andũ aya mangĩenda kwaria na andũ ao makũhũthĩra kĩndũ gĩtagwo legislative assembly ciao cia county na ũguo nĩguo twĩkĩte. Koguo rĩ maũndũ maya tũreka gĩ katiba article 1 ĩ ya mbere angĩkorwo he katiba yugĩte gũtirĩ kĩndũ kiugagwo swearing in of another person nĩ matwĩre nĩ ha ĩ katiba-inĩ. Koguo mweri 30 gũtirĩ kĩndũ tũreka contrary na katiba. Tũgũkorwo na mũnene witũ aretwo Raila Odinga as at now no tũmũhe jukumu ya gũkorwo mũnene witũ. Ũguo nĩguo ithuĩ tũĩ na ũguo nĩ hau nĩho tũikarĩte na tũgũtũmĩra kĩ twathurire Raila mweri inyanya tũtiathurire Raila mweri 26. Twathura Raila mweri inyanya ndũĩ no tũtinde haha tũgĩikara thĩ tuikare turoke gukira reke tumuhe kanya ĩ no ndũĩ wahota kũhe mũndũ kanya na tũkĩrire gũteithia bũrũri na haha he mũndũ ũkire ũkĩgia andũ haha na ndiramenya tondũ arĩ kũmũhe rĩa kerĩ kwaria ndarĩ na ũndũ arauga no gũtũthiũrũrũkia haha na kwĩ maũndũ tũngĩũkĩria gũthiĩ gwĩka. Mbũrũ oria atĩrĩrĩ tũrathura mũndũ wa kwĩita no arĩita andũ aya angĩkorwo nĩ matuĩte nĩ makwĩita nĩ mathiĩ makeite. Thank you. Ũhoro ũcio ũthire. Thank you. No gũtũtindagia ũgĩtwĩtaga gũka kwaria maũndũ matarĩ na njĩra hatira bata hakuna maana. Angĩkorwo nĩ matuĩte nĩ makwĩita nĩ makeite. Bũrũri ũyũ rĩ twĩ haha ũguo tũikarĩte tondũ kũrĩ andũ maũrũĩrĩire na tuko tiari na tũtikwenda gũikara tũgĩticaticagwo nĩ andũ. Uhuru nĩ thirikari arathondeka reke rĩu reke njarie. Bũrũri ndwarũĩirwo nĩ mũndũ ũmwe. Contribution yarĩ andũ othe. Uhuru nĩ thirikari ĩrathondeka. Wathomire nĩ rĩa ndathomire. Na niĩ ndithomete history ĩyo. Na ĩyo ya gũtinda ũgĩtũtithirũkia haha na ndũrĩ na ũndũ ũratwĩra ndĩ na njĩra. Bũrũri wĩho na nĩtũkũrũĩrĩra. Uhuru arĩ State House na nĩ cabinet ĩrathondeka. We ũraigua ndũraiganĩra rĩ, thiĩ ho. Kuna wale utasumbuana naye. Hatirĩ bata wa gũka gũikara haha. Rĩu tũngĩraria ũrĩa tũreciria ũhoro wa thibitarĩ, ciana nĩ irenda gũthiĩ thukuru, Ndaragwa twĩna ciana nyingĩ irahĩtũkire na tũracaria kũrĩa tũgũcirutĩra bursary. Ũyũ ũkĩ ũtũtindie haha gũtũthiũrũrũkia haha ta gĩtarũrũ. No ona kũrĩ oro ũguo mheshimiwa rĩ, tondũ andũ aya arĩa marauga maũndũ ma gĩthemba gĩkĩ onao no a Kenya. Exactly. Na onao maũndũ marĩa tondũ mũndũ wĩtĩkĩtio ũndũ rĩ. Reke ngwĩre, ũngĩthurwo wĩ mũtongoria ũkorwo ũthurĩtwo gũthiĩ kũthĩnia kũhĩngĩca andũ kũmate, ndũngĩcoka ũtwĩre atĩ nĩ Akenya mararia. Nĩ Akenya mararia tondũ nĩo metĩkĩrĩtie kũhĩngĩcwo na gũteo. Koguo we nĩwe waiga ũguo. Koguo nĩguo ndĩrakwĩra forum ya gũthiĩ gũte andũ no tie gũka gũtũthĩnia na gũte. Nĩ tũrarĩha fee o tũkĩhĩngĩcagwo tũgĩteagwo, nĩ tũrarĩha thitima o tũkĩhĩngĩcagwo tũgĩteagwo, no tũrongererwo mũtu, ithuĩ tũtiragũra mũtu. Mũthenya wa ira maraugire atĩrĩrĩ, manyitanĩte matongoretio nĩ Kaniri, ona matikũrĩha thirikari ya Uhuru igoti, na mũndũ agacoka gũka haha gũcaria mũcara. Rĩu mũndũ angĩkorwo ndarĩ na wĩra wa kũruta no atũtindie haha. Mũndũ na ningĩ katiba ĩhete nginya andũ ta aya mweke wa gũkoragwo makĩirwo handũ matinde makiuga maũndũ macio. No gũtinda haha tũkĩroka na ndeto hakuna maana. Mwathi. No njĩtĩkanie mũno nĩ gwĩcia mbũrũ nĩ ũiguĩte ngiuga maũndũ mamwe nĩ ngwenda twambe tũtigane namo. No ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ ũũ, katiba yandĩkĩtwo na gĩthũngũ na nĩ ithuĩ twamĩandĩkire. I was in the committees. Na mũkenya wothe wathire kũhũra kura rĩ, nĩ andĩkire katiba ĩyo. Tondũ kuonania either nĩ athomire kana arĩa moigaga nĩ mathomeirwo, nĩ maka understand. Na ndĩroiga mũkono mheshimiwa atĩ tũtige gũthiĩ atĩ gũtinda tũgĩthiũrũrũkania. Katiba article 1 tondũ nĩ gwatuĩka tũraria tũtakũgweta. Katiba yugaga ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo, ndiugaga ũrĩa gũtagĩrĩirwo gwĩkwo. Exactly. No ũrĩa kwagĩrĩirwo gwĩkwo rĩ, ndwagĩrĩirwo gwĩka ũndũ ũngĩ outside that. Ũtakonainie na mũndũ angĩikara anjĩre atĩ nĩ handĩkĩtwo ndiagĩrĩirwo gwĩka ũguo, kĩu nĩ kĩũria gĩtarĩ na njĩra at all, nĩ kĩũria gĩtarĩ kĩũgĩ. Na nĩ handũ na hatirĩ handũ mũndũ ũcio arathiĩ. Exactly, tondũ arĩrĩ katiba ĩngĩandĩkwo maũndũ matagĩrĩirwo gwĩkwo rĩ, no ĩkorwo na page ta mirioni ĩmwe ũguo, tondũ ũkwandĩka tũdot tuothe. Katiba article 1 yugĩte ũũ, na thome na gĩthũngũ, all sovereign power belongs to the people of Kenya. And shall athikĩrĩria aitũ a Kameme nĩ kuga atĩ ũguo noguo ũngĩkĩka, tondũ will or all these other icigo ingĩ exercise in accordance with this constitution. Number 2, the people may exercise their sovereign power either directly or through their democratically elected representatives. Only through this constitution. Only through this constitution. You can't forget that. Sovereign power of this constitution we had to parliament national giothe, but it will be exercised within this constitution. This constitution is the supreme law of the republic and binds all persons and all organs at both levels of government. Yani katiba ĩno nĩyo watho ũrĩa mũnene mũno wa thĩinĩ wa bũrũri, na nĩ ũnyite mũndũ wothe Kenya abuatĩre katiba ĩno. No person may claim or exercise state authority except as authorized under this constitution. Ti mawatho marĩa mũgũthondeka. You understand me? Cool through this. So the validity of the constitution can only be subject of before cannot actually twahĩtũkire tũkiuga katiba ĩno rĩ ndĩngĩarĩrio igoti-inĩ kũria kana nĩ njega kana nĩ njũru. Na nĩkĩo mheshimiwa aroiga atĩrĩrĩ, njĩra ya gũkũria ũhoro wa katiba ĩno no mbunge. Ndũngĩthiĩ igoti-inĩ ũmĩ question. Any law, including customary law, hau nĩho ndonire twahĩtũkire mũkaro kidogo, including customary law that is inconsistent. Sheria yothe ĩngĩthondekwo bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya ĩkorwo ĩtarĩ na kĩrĩa tugaga atĩa, ĩtarambatana na katiba ĩno, is void to the extent of the inconsistent and any act or omission in contravention of the constitution is invalid. Ĩyo nĩ article 4, subsection 4. Which means what? Tũngĩthiĩ na kũu tũthiĩ thirikari cia matũra kana mbunge aya mathiĩ mathondeke sheria ĩkorwo ĩ mũgarũ na katiba ĩno, sheria ĩyo ndĩngĩhũthĩka bũrũri-inĩ wa Kenya. Katiba ĩno rĩ ĩrecognizĩte mũtongoria wa bũrũri ũmwe na makaheana ũrĩa gũcagũrwo, makaheana ũrĩa kũdeclare, makaheana ũrĩa kũhĩtithio, including details icio kũheanaga atĩ no makekwo mũthenya mbere ya mathaa maigana ũna, akũhĩtithio nũ, akũhĩtithio atĩa, nginya mũkandĩka akuga atĩa. Anything outside that is void. Hau hakwĩhĩtithio mathaa na kĩ na kĩ na nĩ haha hakwĩhĩtithio rĩ handĩkirwo no ũndũ wa Raila kuga Kibaki nĩahĩtithirio ũtukũ. Tukiandĩka kũrĩthiagwo Kasarani riũa rĩarĩte ng'a gatagatĩ ka mathaa maya ĩkai tũgwĩtũra haha. No need. Twandĩkire nĩ tondũ wa Raila kuga Kibaki nĩahĩtithio ũtukũ, tukiuga nĩ tũrĩhĩtithagia mathaa maya nĩguo wahotwo wĩtĩkĩre. Ĩĩ yarwanio nayo. Ragalo. Kĩoni arenda gũtua atĩ andũ arĩa othe mararia against ũrĩa we doctrine yake athomeirwo nĩ negative na andũ acio matiagĩrĩirwo gũikara Kenya. Kĩoni twĩ Kenyans na gũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. Mũtu tũkũgũra 110 yumĩte naite o kawaida ta ũrĩa mũndũ ũcio ũngĩ, na maũndũ maya mangĩ mothe megwĩkĩka ũguo. Thaa ici nĩ ũraria ũhoro wa bursary, na bursary nĩ kũnina mũraninaga. Mũratwĩrĩte nĩ gũgũkorwo na free primary education na secondary, ũraria bursary nĩkĩ? Why don't you use the same parliament kũrehe free secondary education, tweherere bursary? Nobody is not paying fee. Nginya ũrĩa wahũrire kura kĩmera January ndakagũra mabuku na agakua mwana amũtware secondary. Koguo Kĩoni tiga gũtwĩra bursary. Tell us bursary ĩno mũkanina atĩa, tondũ gũtiagĩrĩirwo gũkorwo kwĩna bursary. Na mũndũ wa NASA no ararĩha fee. Koguo ti kuga ithuĩ tũkiuga nĩ tũgwĩka ũrĩa tũreka, twĩ different Kenyans. We are all Kenyans, gũtirĩ mũndũ ũtarũĩre wĩyathi na to mũgĩkũyũ oguo kũgeragia kuga. Wĩyathi warũirwo nĩ mũndũ wothe na twĩna kĩndũ gĩtagwo title ya Kenya tũrĩ othe. Koguo Kenya nĩ itũ, irrespective ũrĩa tũrathiĩ, Kenya nĩ itũ. Na angĩkorwo Kenya nĩ itũ rĩ, mũtu rĩ wambatire nĩkĩ? Thitima rĩ irambata nĩkĩ? Wĩ mbunge rĩ ũgwĩka atĩa ũhoro wa bithi nĩgetha ũrĩa mwaugire ũhoro wa bithi gũcoke guo? January nĩ gũthira ĩrathira na fee tũrerwo tũrĩhe nĩ ũndũ wa kĩ? He anja. Ndĩrakwĩra mũndũ ũyũ agũtũthiũrũrũkia haha ta gĩtarũrũ, gũtirĩ ũndũ tũrĩrĩkia tugĩte. Kĩũria mũririe o rũcinĩ ng'ombe ĩ hakuhĩ kũinũka na ndarĩaria ikio. Ũngĩkorwo ũrĩ thĩiniĩ wa watho wa bũrũri ũyũ, na nĩngwenda gũcokera o rĩngĩ, nĩ atĩrĩrĩ, twandĩkĩte watho tũũrũmĩrĩre, wauna nĩ harĩ ũrĩa ũgwĩkanwo naguo nĩ arĩa matũrĩhaga kũruta wĩra ũcio. Noguo nĩho ndĩrenda anyite wega, tũnyite atĩrĩrĩ, ona acio marauga ũrĩa marenda kuga, uga na hakugĩra nĩ ũkũheo, no harĩa ũrĩthiĩ kuna ũndũ watho tohutie kĩndũ kĩa mũndũ kana wambĩrĩrie gwĩciria no ũthiĩ kuga nĩ twagĩa na president erĩ bũrũri ũyũ, hĩndĩ ĩyo rĩu tirio gũkĩonana na o gatiba ĩno ĩrĩa yugĩte ũkuonanwo naguo. Ũhoro ũcio tũtininire, ndakũria kĩũria wega atĩrĩrĩ, mũndũ gĩthemba gĩkĩ nĩkĩo gĩtangĩ. Ndakũria wega ũhoro ũcio nĩ twania, ndakũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo tũtirĩ Kenya rĩ, bursary ũretha nĩkĩ? Tondũ nĩ ugire ũhoro wa bursary. Mũndũ ũyũ reke ndĩmũteithie hanini, reke ndĩmũteithie hanini ndĩmwĩre atĩrĩrĩ, rĩu reke njũrie ciũria rĩu onaniĩ. Kĩũria gĩakwa kiuma atĩrĩrĩ, tondũ rĩu ndona twaingĩra party ĩngĩ ya kũria ũhoro wa bursary. Na no ndĩmũcokerie na nĩ kĩũria kĩega mũno ũroria, no rĩu kĩũria gĩakwa nakĩo haha nĩ atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo John Mbadi, John Mbadi agĩthiĩ kuga tũtigũthiĩ vetting ya ministers rĩ, na thĩinĩ wa ngathĩti, ta rĩu ũngĩthoma ngathĩti ya Daily Nation hau ũguo rĩ, nĩ ũkuona quote yake akiuga atĩrĩrĩ, andũ ta Duale arĩa marauga atĩ andũ arĩa magĩrĩire kũapishwo no andũ arĩa erũ thĩinĩ wa cabinet rĩ, akauga ũguo nĩguo President Uhuru Kenyatta araheo advice nĩ advice njũru ya kĩwatho. Koguo ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, John Mbadi nĩ aretĩkĩra atĩ President Uhuru Kenyatta wa mbere nĩ president, ũcio nĩ ũndũ, ũcio nĩ mũndũ wa mbere. Na mũndũ wa kerĩ rĩ, itũmi cia kuga mũndũ ndaga mundu ndagathie gwikwo mundu athie gwikwo vetting no tuire thirikari-inĩ rĩ nĩ irĩkũ? Reke ngwĩre tondu hau niho tuma no tuthiũrũrũkire mũno. Bwana Jeremiah Kioni oiga maundu ma thikĩrĩria njuge oiga maundu maya ndekwenda kũigua na hau niho nani ngũkwĩra atĩrĩrĩ maundu maya tũtigane namo. Kioni oiga atĩrĩrĩ ena ciana nyingĩ mũno gwake marenda basarĩ na ni ndamucokeria kĩũria atĩrĩrĩ tondũ nĩ arenda twarie ũhoro wa development na gwetha basarĩ na thukuru ĩ ndamũria atĩrĩrĩ o nĩo matwĩrire January gũtirĩ kũrĩha bithi nĩwe aretha basarĩ nĩkĩ na rĩu tũrenda ndamũria atĩrĩrĩ areka atĩa ta mũmbunge na mũndũ wa Jubilee aria matwĩrire ũhoro wa bithi na nĩ January ĩrĩa matwĩrire. No rĩu ndũĩ ũcio nĩ mheshimiwa Kioni ae thirikari-inĩ thĩiniĩ na niĩ hena kĩũria gĩakwa kĩrĩa njũririe na ngwĩciria nĩkĩo tũkire haha nĩgetha Mbũrũ tareke ngwĩre basarĩ ĩrĩa ĩracario rĩ wenda wathiĩ day school gũtirĩ kĩndũ ũrarĩa no angĩkorwo nĩ ũrathiĩ kũndũ kũrakomwo na nĩ kũrarĩo nĩ ũkwendwo mbeca cia gũthiĩ kũrĩa na gũkoma. Ciana citũ ciothe na bamĩrĩ ciothe itirĩ na ũhoti ũcio no tũrateithĩrĩria bũrũri ũrĩa tumĩte ithuĩ na kũrĩa tũrĩ gĩthomo nĩ kĩa bure tondũ fees icio nĩ njeherie ciothe ta ũrĩa twaugire no mũndũ ona agĩthiĩ thukuru ĩyo nĩ hakĩrĩ mbeca cia kũrĩha transport mbathi na maũndũ macio rĩ no tũreka ona boarding schools gũtirĩ na fees. Okay. Koguo no ciana iria twĩ nacio no tũrateithĩrĩria ucio niguo bũrũri ũrĩa tũrĩ na macio nĩmo maũndũ marĩa magũteithia tũthiĩ na mbere. Njoke o harĩa njugire rĩngĩ ũhoro wa cabinet mũndũ angĩkorwo na nĩguo contradictions ciĩho ona no watũrehera Wetangula akĩaria harĩa na watũrehera Mbadi. Wetangula araria reform, Mbadi araria justice. Reforms ici twambĩrĩirie gũciaria 1980 koguo gũtirĩ hĩndĩ ũreciria ona 2022 nĩ igathira na nĩ twĩ prepared kwaria ũguo nginya 2032. Ũrĩa kũrĩ nĩ atĩrĩrĩ no nginya tũtue ũhoro wa gũthiĩ na mbere ta bũrũri na kĩrĩa kĩrĩ na bata kahinda-inĩ gaka nĩ gũthiĩ twarithia bũrũri na mbere. Electoral justice na electoral laws no ikwarĩrĩrio tũgĩthiĩ 2022 no ũhoro nĩ mũthiru na nĩkĩo arĩa mararia marĩ mbunge nĩkĩo arĩa marĩ na ngari nginya cia GK cia minority leaders gũcoka gũtinda ũgĩthiũrũrũkia andũ haha ũkĩmĩraga gũtiathuranirwo rĩ kaĩ wakĩgia andũ akwanyu makaumanĩra narĩ na no ũkorwo nĩkĩo andũ a Ruiru makuona ũũ tiguo kwagĩrĩire makoya njĩra ĩngĩ. Nĩ debate riũ harĩa ndũgamire noho andũ nĩgetha tũthiĩ na mbere ta bũrũri no mũhaka tũrũgamie siasa na siasa ĩkorwo nĩ its life maica-inĩ ndũngĩtiga complete siasa no ciaca cia gũtinda andũ makĩũkĩranĩra rĩ no mũhaka ithuĩ nĩgetha twanjie gwĩciria ũrĩa tũngĩhota gwĩka atĩa gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere. Bũrũri ũyũ rĩ wĩna kamweke ga kwanjia kũruta indo nĩgetha tũtuĩke net exporter. Bũrũri ũyũ wĩna kamweke kau no rĩu atongoria arĩa twĩ nao rĩ magavana na andũ arĩa angĩ rĩ tũgũtũra ndoro-inĩ ĩyo ta rĩu nĩ waiguire kaunti 19 cianjia kĩndũ kĩa mbere cianjirie kwaria nĩ kwaria maũndũ matarĩ ngĩkorwo watho-inĩ ndakuonia watho-inĩ matingĩkorwo me watho-inĩ ũndũ mũgarũ na watho ndũrĩ nĩ void. Koguo maũndũ macio nĩ maũndũ ma kũhotomia maũndũ. Nĩ ndaiguire kĩũndũ ndaigua kĩangenia ngoro mũno andũ erĩ mũndũ ũgwĩtwo nĩ Francis Kimemia wa kuma na gũkũ Nyandarua ndiguaga akĩaria ũndũ ũngĩtiga ũndũ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere twake kĩganda kĩa waru twĩke ũrĩa ũngĩ na ma nĩ ndĩrahoya tondũ nĩ ndĩrenda gũcera Nyandarua nĩ ndĩrahoya mũno atĩ maũndũ macio nĩ mareka nĩ marakinyanĩra. Nĩ ndĩrathomire ira ndaigua mũndũ ũgwĩtwo Ngilu gũkũ Kitui ena program ma export tani milioni 10 cia ndengũ India na aracaria thoko nĩ akũ insure farmers nĩgetha andũ acio mathiĩ na mbere. Ĩka andũ aya angĩ matangĩtũmĩra hakiri o county icarie kaũndũ karĩa tũngĩka nĩkũ tũngĩruta kĩrĩa njoa cia kĩrĩa no twendie ngamĩra nĩ wamenya Saudi Arabia maimporta hakuhĩ ngamĩra milioni 10 mwaka no visa no twanjie gũ export ngamĩra Gĩthumo rĩ sorry along the lake no twanjie ku export thamaki ũngĩthiĩ Mwanza na nĩ iria-inĩ rĩmwe economy ya Mwanza nĩ export ya thamaki theri. I've been there. Kama twageria gucia maundu ma nĩgetha twanjie gũtwarithia bũrũri ũyũ na mbere handũ ha gũtũra haha tũthiũrũkanagia na maũndũ matarĩ na kũrĩa marĩ. Kiugo gĩaku kĩa mũthia Ragaro, ndagĩka ĩmwe tafadhali. Kiugo ingiuga nĩ rĩrĩ, nĩ tũkorwo twĩ andũ honest na bũrũri witũ. Handũ hathiĩ ũru ndũgakorwo ũrakoma ũkiugaga tondũ nĩ gwitũ mũciĩ rĩ, ndikuga tondũ nĩ baba kana nĩ brother kana nĩ my sister. Tũkorwo twĩ honest. Na oguo bwana Kĩoni oiga angĩkorwo nĩ gũgũthiĩ ũguo Rũirũ njage gĩtĩ nĩ ũndũ wa kwaria ta mũndũ wa NASA, I'm ready to take the sacrifice forever. No ndigũcenjia meciria makwa tondũ niĩ nĩ ndĩrenda wega wa Kenya. Wega wa Kenya nĩ atĩ nginya ũrĩa mũnini nĩ agakorwo na ihinda rĩ angĩrũgama na athurwo, na ti gũkorwo atĩ mũndũ ũrĩa wĩna mbia nowe ũngĩona gĩtĩ. Hau nĩho Kenya ĩkinyĩte. Nĩ ngatho mũno bwana Ragalo nĩ ũndũ wa gũka na bwana Mwathi, asante sana. Niĩ nĩ ngwendete kuga atĩ gwitũ nĩ kũrenda barabara maũndũ ma sekunde 30 na bata wa barabara, special programs iria irĩ na Jubilee, twĩna bata wa barabara, twĩna bata wa maĩ na twĩna bata wa thitima na maũndũ ma ciana citũ ithome. Macio nĩmo maũndũ marĩa tũngwenda kũgweta rũcinĩ, no ndagĩkora harĩ na ndeto ingĩ. No ndacokia ngatho no kahinda gaka nĩ ndathiĩ ngĩmenyaga kwĩna andũ angĩ bũrũri-inĩ metereire tũgokĩra. Nĩ ngatho mũno Mheshimiwa Mwathi na Ragaro, nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa gũka. Na nawe mwĩroreri nĩ ũndũ wa gũtũhũrĩra thimũ na gũtũthikĩrĩria na gũtũhe mathaa maku. Mũthĩ uma mũthenya interesting mũno na no wega tondũ maũndũ marĩa tũkĩaragĩrĩria haha mothe nĩ magũtũma atĩ tũkoragwo tũgĩkũra hakiri. O ũguo mũndũ arathiĩ ũkĩmenyaga maũndũ no ũguo mũndũ arathiĩ akĩandandũkaga hakiri na wathiĩ ũkĩũhegaga nĩgetha tũkĩmenye bũrũri ũyũ naguo ũkĩrorete na direction ĩrĩkũ.